Kamĩtĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtereba mĩario ũiguano yugĩte nĩ kũbatara ihinda makĩria kwarĩrĩria thogora wa mũtũrĩre thutha wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja kuga nĩ kũregana na riboti ĩyo angĩkorwo ndĩkwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mĩtaratara ya kũnyihia thogora wa indo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩratirihĩte cikaro cia kuoya mawoni na ĩrĩ kaunti-inĩ ya Naikuru gũcokanĩrĩria riboti yao ya mũthia yugĩte kiumia gĩũkĩte nĩ kũharĩria cikaro makĩria na anyiti itemi ngũrani nĩguo kuoya mawoni ma gũikũrũkia thogora wa mũtũrĩre. Beginning early next week, because this very difficult issue of the cost of living is not an issue that we can negotiate on and agree on in one sitting. And we have therefore resolved that beginning next week, we shall be inviting a number of experts to help us to crack the numbers. We know that Kenyans across the political divide are feeling the heat of gharama ya maisha. And I want to assure Kenyans that we are dealing with it.